kulivyo si horo wegi bei ya magutani niguo gisparkite the whole of this outrage. That is the national debate across every other platform there is. No, it is not normalcy today. Mawira maigine mele matarathi na mbere guku town na nginya ma estates na highways nginya icagi-ini tariu ni ngunyitite kimbo ya kuma kuria gwa itumioro ona cia mioro itinathie wira so ni uhoro uhutitie bururi mugima matauni na icagi-ini na ni uhoro rabatara kuhandurwo na a lot of sensitivity which is not the case right now. Ado muyario ya turaigwa kuma gwe thirikari ni rarara kandu you know for one adu already ni arakaru ni uria maundu mahana na abe ugafiru ta mundu andu mena kiotea gukorwo makirakara tondu riria maguta ma ndithuru makinyire marau makeria ma ciringi 240 ri it is unbearable to say the least. Na ndio kwaja ndithuru ri niwe andu bamenye ndithuru ni affectaga thogora wa practically everything. Indo ciothe iria tuhuthagira ri kanyamu kau urathi kugura hari oguraga ri nigetha goke hau ri ni kureho karehe karehetwo ni ngari yahuthirite ndithuru kana karehagwo ni ngari ihuthirite ndithuru. Absolutely. Waumira bara wingire matatu ranjire matatu nyingi ihuthagira maguta ma ndithuru. So ni undu urahutia every aspect of the economy. So ndithuru twikite rauma ciringi 240 kindu ri na kungiona 250 na kuna ri ni ugakiona why people are angry na niki kiratuma maundu marituhe and deservedly so tondu already indo stiri raithio na iria nyingi maguta macoke mabararie ningi thogoro ucio o ringi na tikuga ati ona beturu ni raithie na aca ndi naguo 210 ni 214 214 it is still over the roof ri kuga ri thaici ngiri imwe ndingikinyia maguta lita 5 ni ngiri 5 cia ndithuru riu angana lita 20 no wonire bura tugithie Naivasha tugikira ngari ndithuru tugacaya urauga we it is very sad but now undu uria wa kumakania na undu uria riu wa kuongerera marakara ni uria thirikari irahando issue ino tariu mĩario no yarirugio ni CS Mbadi uyu wa treasury na ndiamĩona gutumitwo nu ri sensitive is quite unbecoming. We giturwa-ini gia utongoria wa muingi riria kwina thina ri ndungiuka kurakaria andu arakaru already at least sound empathetic kundu kuongerera kironda cumbi kana viriviri ndungi ni uru muno guthi kurakaria andu arakaru already tondu riu ku no guthukia situation ni makiria isi ya muthamaki we already had kana exactly where the place was gukigia na kindu gitagwo mirurungano yaku andu mahutite nginya matiriakinyeria mugati akirwo atiri andu ri ni marauga ni ahutwo na matirahota gukuria ki mugati akio matikiria keki na ni irorurio you see mĩario tĩyo nĩ mĩario ĩtarĩ ya kwarĩria andũ arakaru nĩ ũru mũno ona korwo atongoria nĩ makĩafondaga kũmbũka na ndege rĩ nĩ ũru gwĩtua matira understand atĩ mũingĩ nĩ ũrakaya nĩ kũhihinywo nĩ ngarama ya maica gũthiĩ igũrũ it is very bad as a country. Nĩtwakĩigua nĩuga nĩ mekũgĩa na mũcemanio hwaĩ-inĩ na the stakeholders matatũ and what have you no nĩ thutha wa press ĩrĩa amba kũringwo nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa ũgĩte atĩa mĩario ĩrĩa kurokete kwaria ni tutie gutugukirwa andu ti akeni acha riu ni akugite rucini ati metereire president yume Azerbaijan nigetha methe kihonia. There is never a power vacuum Florida wagia power vacuum athiru gwetairwo president yokete nigetha kihonia kioneke hapana seriously ona kuhandwa andu ri atongoria ni merute kuhandwa andu na kwaragiria andu. That is what I am saying. Kwaragiria andu especially in times of crisis like today tondu ati wina wabici nene umire wario uri okwenda and you know they are supposed to be very careful ungiririkana hindi ya maandamano ma Gen Z mwaka wa 2024 uhoro ucio wanjirio ro uguo kaundu kambirio uguo makiamba magigapuza gukaigno
na kwaria miario te uraigwe kiario ni CS Bandi until it became an elephant that nobody could handle. Absolutely. So muthiko ne don't trivialize maundu maria andu mara chakayana gutetani gutiri hindi andu mangirurungana bururi mugima for no reason. There must be something. There is. Definitely there is. Yes. Nandu ni meyaritie na makaria loudly and clearly. Maguta ni magite goro. Thogoro wa muturire ukagia goro ni undu wa maguta kugia goro. Yes. Period. So thirikari ibatie kwetha makinya ma kuhuthiria a Kenya maisha. Murigo wa maisha ni ugite goro muno. No gatwika unbearable kuri a Kenya. Tariu gundu kuingi tondu gutire na mihango yo kuira thi na mbere ri. Andu aingi bururi uyu nigetha mundu one gia kuria no nginya umagare athie akehangie. Andu mekurarira umuthi. Aingi muno tondu andu aingi nena matana umagara. Mundu ararire na ciana ciake na aria mamurorete iguru. Tondu ndana kiumagara. Ti andu othe monaga ati mbeca iria cietagwo mbeca nyingi. Amwe ni one day at a time. Andu aingi nigetha mundu ariena gwake kuri uri no nginya umagare athie hangie. O kiria ari ona inuke nakio. Cia muthenya ucio. Cia muthenya ucio. Na ari ithire ayehoke rucio ri gukagira. Riu ucoke tokaigwa miario ira rario ni atongoria me thirikari-ini ni mabatie kwigereka kabiru muno na makitumura kanua. Very unfortunate. Makamenya marariria irate people. Na atongoria matige kuona ta Kenya maria kigu muno. Ni turamenya there is a global crisis. Na thina wa maguta ndukiri Kenya waratha maguta kugia goro nduri Kenya. No a Kenya haria tukinyite umuthi ri mu Kenya wa kaida no hote kumenya thaa ici maguta marauma atia Tanzania, marauma atia Uganda na marauma atia nginya America. Information niyo nginya printed ni andu me guku makidemonstrate nayo. So kugeria kwihithania kaundu-ini kau ri ni kuonia andu ta matareciria kana ta mataramenya niki marauga. Touga maguta mena goro Kenya ri Kenyans can be able to compare guku maguta marauma atia kuria bururi ungi maguta marauma atia na kwaria horo wa maguta Kenya mena goro muno. That is the truth. No, it is over the roof. No, gerora ginya na kindu gitagwo minimum wage ri na hari ya Kenya tuikarite ki utonga na guthina mena goro moru. Yusi korandu mena mbeca ri no magure kindu kia goro tondu mundu na mbia ri ngigira take piece kia kanyua cai wa magana matatu no utari ri no fatie ukore kwina cai uri ungi afford. Taru hindi turari bururi-ini hindi ya githagathago gia COVID no arikana thirikari ya hindi ya Mugathe Uhuru he measures yekire gukushona Kenya. There was stipends, there was subsidies. Riu at least do something, you know, make an effort. Tiga gutiro gitwira ni mani kuritu, then what? Andu makue. No, the solution lies within the leadership of this country. I'm very sure we could go adjustment. Woi haha wabi odhige haha guthairira the situation. Especially wastage ya thirikari-ini. Nene muno. And it's wanton wastage. Wastage ya gwika mishamanio ya mobilization cia mamilioni ma mbeca. Na mamilioni magana. Andu tongoria kumbuka na ndege ta hungu. Ethikiria captain ya akihurwo thimu nire wa Kirumba. Very expensive, extremely. There is a wanton wastage. Nyihanyihiyo kana yeherio nigetha kwamba guthinga riu mahoro ta maya maraumira ni undu wa thogora wa maguta kuongerereka. It is true. So ti ati gutiri undu ungikwo. There is a lot that can be done. No riu atongoria riu marenda gwitua ithu Kenya ni kunegena turanegena maguta magite goro kundu guothe. No, and they also want to read politics. Hey, wa munyoro this, wa munyoro that. It's not about wa munyoro, ni mu Kenya. Ni mu Kenya oraria. Wa munyoro can only speak rudhiomi ruri andu mararia. Absolutely. If he has to speak anyway. Ukuingiria pettiness na siasa they know very serious. Is very sad. Is very sad. It is sad. Na tumacokerere ringi atongoria aria me wathani-ini thaa ici githagathago kia Gen Z kiambirio uguo makiigno igithii uguo githii transform gigituika ndamathia tari nini. You have been here. Ona gacaja wanga barajira statement yo gwetete ya munene ucio waugire andu makiria kekire. It is during the Napoleonic era kuria France. Na horo ucio niguo warehire the French Revolution. Riu
nä å ndå batiä kå rorwo na matige ciria atä andå makå negena å må thä makire tondå maguta mangä a gå cenjia mbei å må thä ti kuga atä mathä na marä a mekuo må thä rå cio gwakia nä mathira unless something happens tå tireherera gä thä na gä kä na tå renda leadership yonanie initiative mwana ndangiuga nä må hå tu å mwä re atä rä rä komokue gå tiä kå ndå kå ngä onaka kä ndå he maå ndå å ngä amba kå rå gamia watå tangä kä re maå ndå na mbandiero wakire å må thä nä atå rakaria må no na thutha å nä aratuhå ka må no no ararä tie cia mbamba anga andå agondarä na å ndå wa bata wa kwenkarä Kenya rä nä aigananie mathabu tå ikare wega ona minista wa maguta ndarä araria no agondarä na å ndå wa bata wa kwä ra Kenya akire Akenya mafight on their own thaa inyanya ina ndagika 48 no tukire hamwe na andu aitu we are together no ukwagira no twina mwihoko no gukwagira but we also have to speak out tutigekira no nginya mundu ahinywo ni kiratu ri ni akayaga aka niko geto kameme kayo ka muingi thaa inyanya ina ndagika 48